Tarĩki 15 mweri-inĩ wa kenda, na arĩa twagĩciarirwo mweri ũyũ, mũndũ gwĩtwo Mũthoni rĩ, tũrauga nĩ kings and queens nĩo maciarirwo mweri ũyũ. Wekĩra ho tondũ we waciarirwo Ona nĩ ndĩ wa mweri ũyũ. Tarĩki cigana? Tarĩki 21 nĩ tũkarĩa keki. Ah, to keki nĩ kinya maĩ na bucket. Nginya gwĩthamba. Oh yes. Nĩguo. Happy birthday in advance. Thank you so much. Tũgagĩkorwo haha. Ĩĩ. Nĩma mweri wa kenda rĩ, nĩ mwega mũno ũngĩigua mweri wambia na mba ta September, rĩu ũgoka November, October, ũguo December, rĩu nĩ kuga ona mambura nĩ ta makĩambĩrĩria. Mambĩrĩria. Oh yes. Andũ a nja no aritũ mere atĩa? Ah, nĩ meterere marĩ o Meterere kũraihu. Riũa. Eh, tũngagakinya nĩ kũrũgia mwaka rĩ, marĩ o kũraihu. Nĩguo. No ngakĩhoka nĩ waroka wega. Ona ndĩ chonjo, ndokĩra ndĩ na thayũ Yes. na ngakena mũno makĩria, nginya ndaigua ta rĩera rĩcenjetie kuma twagĩa na president mwerũ rĩ. Rĩu maũndũ nĩ manjĩtie kwagĩra na maũndũ nĩ mahoreire wega mũno makĩria. Oh Nĩ yes. tũrakena mũno makĩria. Nĩma ũkĩrora mĩena-inĩ ya rĩera hatirĩ ũndũ ta nganja kwaroka rũthuthuo nĩ kũraura kũndũ kũmwe na icigo cia bũrũri, no na maũndũ magĩkĩagĩra kũrĩ o mamwe marakĩoneka ta maragĩthiĩ we makĩhĩrĩirie. Macio nĩ mamwe marĩa tũkũmũrĩka ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation ingĩ kwamũkĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Wega TV. Tabarĩra nĩ rĩkiuma ngoi-inĩ. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ. Hatakĩrĩ ũndũ, tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Gĩthĩnji. Tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrike marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ, na harĩ ũndũ wakorwo wangegia mũno makĩria, na nĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta. Nĩguo ona nĩ ngwenda matwĩre atĩrĩrĩ, kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwa Facebook, tũramũria atĩrĩrĩ na mũtũcokerie kũgerera namba itũ ya 0719677767. Hihi nĩ ũgwĩciria mũndũ gwĩtwo William Ruto, president witũ wa gatano, nĩ ekũhota gũkorwo akĩnyihia thogora wa mũtũrĩre? Kĩu nĩkĩo kĩũria tũrakĩũria, tondũ ndarora ngathĩti cierĩ rĩ, na tũkwambĩrĩria na Daily Nation, no twambe tũrore gĩtwe cia itwe cierĩ. Wakĩrora, twambie na ĩrĩa ya Standard, nĩ ũkuona ĩrauga "Fuel hits record high". Maguta matirĩ mongerera na gĩkĩro ta kĩu, nĩ mongererekete na njĩra nene mũno makĩria. Tondũ ta betũrũ kuona ta ĩrauma atĩa? Ciringi 179. Ĩ ndithũrũ ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno gũkũ bũrũri-inĩ? 165. Na hena maguta ma tawa 147. Nĩguo, ũguo nĩguo maũndũ mahana, nĩ kũritũhĩte mũno. Na ũkĩririkane maguta kana mbombo ya maguta rĩrĩa yahutio rĩ, ũhutagia maũndũ mothe, tondũ mũndũ wa ngari nĩ egũkwĩra rĩu nĩ ũgũkĩongerera mbeca, na ũrĩa nake ũgĩkoragwo na nduka rĩ, nĩ egũkwĩra niĩ kũrĩa ndĩragĩra indo nĩ Oh yes. Ũkĩrora ta rĩngĩ kĩndũ ta ndithũrũ nĩ kĩhũthĩkaga mũno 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 makĩria. Na ũkarora kinya ũhoro wĩgiĩ ma generator, ũngĩkorwo nĩ ta ithĩi iria ithĩaga mĩtu ya mbembe, ũngĩkorwo nĩ ta ũrĩmi tũragita tũrĩa na mĩraũ. Ah, maita marĩa maingĩ nyamũ ĩno nĩ ĩhũthĩkaga na njĩra nene mũno mũno makĩria. Transport nayo onayo ĩgakorwo ĩhutĩtio, noguo wauga mbombo yahutio ũkona maũndũ maingĩ mũno nĩ magũkorwo mena thĩna. Macio nĩ tũkũmũrĩka ngathĩti-inĩ citũ. Ndikĩũĩ ũrenda twambie na ngathĩti ĩrĩkũ? Twambie na Kamau? Na rĩrĩ, The Daily Nation. Onayo ma maguta rĩ, na nĩkĩo ndauga twambie nayo, hĩ ĩmamũrĩkĩte na gĩthũngũ kĩho kĩna cama mũno. Ĩrauga "Baptism by fire as Ruto faces fuel crisis", atĩ maũndũ marakĩoneka ta mahũtha mũndũ gwĩtwo Ruto, president witũ wa gatano oya wathani, no rĩu kũrakĩoneka tarĩ kũrikio rikio maguta-inĩ mahiũ kana hihi thiota-inĩ mũhiũ, tondũ rĩu ona maguta marĩa erĩire andũ, nĩ ũkũririkana nĩ erĩgĩte gũtwĩrĩra atĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩgũagũa, kũrakĩoneka tarĩ kwambatĩra kũrambatĩra. Na toguo twagweta rĩ, maguta nĩ ciringi 179.30, icio nĩ iria cigĩtagwo, mau nĩ maguta ma betũrũ. Toguo twakĩgweta, nĩ gũkĩonania maũndũ nĩ megũkorwo magĩkĩritũha na njĩra nene mũno makĩria. William Ruto rĩ, ona mũtu nĩ ũgũkĩona no ũragĩthakĩra harĩa 215 nginya 235. Na ndagĩkwĩrire mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri, mwerekeri witũ rĩ, ira nĩ arathiĩte kũhurũka kidogo na nĩ acokereirie ũmũthĩ. We arĩaga mũtu wa kĩndũ 270. Karĩa kahinyu. Ĩĩ, rĩu we ndikwĩciria ona Nĩ nĩ arakĩraramika, no ithuĩ twamenyerete ũyũ wa 75 rĩ, Mũnyamũ hena ũrarĩa. Thĩna. Mũnyamũ ũrarĩa ũkaigua nĩ waturwo nĩ mũmero. Ĩĩ, enda rĩrĩ ũkaũrĩa kĩnjeci. Nĩ ũkũrakĩoneka ta gũkũritũha mũno makĩria. Kwaiya kũritũha. Na nĩ ũhoro ũgĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ka mũgwanja. Na William Ruto, gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ maguta maya nĩ megũkĩongererwo na njĩra ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũririkana araugire nĩ ekweheria subsidy, harĩ hamwe na subsidy ya mũtu. mũtu nĩ ũkũririkana President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanĩte subsidy ya birioni 7. 7, yes. Wathiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo farm inputs ya birioni ĩmwe turuma mirioni 1.4, na nĩ ũkĩona Cia kwĩna nginya bataraitha. Cia bataraitha. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo pending bills iria tũkĩrĩ nacio. Nĩ ũkĩona nĩ birioni 600. Nĩ ũkĩona taxes nacio nĩ ciũria iria mũndũ gwĩtwo William Ruto abatiĩ gũcokeria Kenya. Na haha subsidy araugire nĩ ekwamba kũmĩeheria, we ndegũtũhe subsidy ĩyo tondũ no thirĩ kũigĩrĩra thirĩ igũrũ rĩa thirĩ. Wa ũrĩa ũngĩ. Ĩ nĩguo. Ũgwĩciria nĩ kaũndũ kega hihi akorwo agĩcobu ũndũ ũyũ kana ambe acokerie Akenya? Tondũ nĩ kĩũria tũgũkorwo tũngĩthiĩ karatathi-inĩ ka 7, nĩ kĩũria kĩritũ andũ maragĩkorwo magĩkĩũria na njĩra nene mũno. Nĩma nĩ mũbatithie na mwaki. Maita marĩa maingĩ mũndũ abatithagio na maĩ, na ti maĩ mahiũ makoragwo me mahehu. No ũyũ akoneka ararindirwo mwaki-inĩ, na rĩrĩa warindwo ũgĩũkĩrio ũgakora mathĩna makũng'etheire, na nĩmo rĩu hau William Ruto ang'etheirwo nĩmo, tondũ nĩ egũkorwo agĩkĩũria ciũria harĩ andũ arĩa marakorirwo makĩmũcagũra na mena merĩgĩrĩra manene mũno mũno makĩria, tondũ ũkĩrora campaign ciake nĩ arahũthagĩra kinya ũhoro wĩgiĩ unga. You can remember the unga campaigns, na ũkona rĩu Akenya harĩa aiyũkĩria bũrũri nĩ andũ mena mathĩna. Koguo kĩu nĩ kĩũria kĩmwe gĩa gũkorwo kana nĩ akũhingĩria Akenya arĩa metereire rĩu gwa kahinda gaka mũtu nĩguo wĩ igũrũ, na maguta maya ma ngari, ma ndithũrũ, na ma tawa. Rĩu na ningĩ on the other side, thirikari-inĩ mbeca icio tũrĩa tũraugire ira ndagũkorwo akĩruta akaunti-inĩ yake ta William Ruto, no mbeca iria ihiũranagio gũkũ bũrũri-inĩ ikauma thĩinĩ wa magoti, na nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa rũkĩgũmĩirwo nĩ mathĩna. Either ningĩ akorwo agĩkomba bũrũri, tayari twĩna ngombo. Koguo o toguo wauga, rĩgũkorwo arĩ thĩna igũrũ rĩa thĩna. Koguo rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio nĩ Akenya, agũkorwo akĩrora nakũ. No tũtingiuga kuongerereka kwa maguta nĩ thirikari-inĩ yake ũndũ ũyũ wekĩka, tondũ ona mbere ya kwĩhĩtithio nĩ kwerĩkanaga maguta nĩ magũkorwo makĩongererwo. Koguo nĩ ũndũ rĩu agũkorwo agĩkĩrora. Ona ngwĩciria rĩrĩ, nĩ ũrakiuga kiuga ona bataraitha ĩno na twamũhe subsidy rĩ, ĩkoragwo ĩ kwa ihinda. Handũ ha tũmũhe subsidy ici kwa ihinda, mũgacoka ningĩ mwanjie kũraramika ciongererwo rĩ, nĩ kaba cithiĩ na mbere gũkorwo cina thogora o ta ũcio, no thutha ũcio rĩ, tũgacoka tũgũithagũithie thogora ũyũ, nĩgetha maũndũ mothe rĩu makorwo maiganaine. Maiganana. Tondũ twamũhe subsidy rĩ, nĩ mbeca tũroya handũ hangĩ cia development tũkaigĩrĩra haha, na citikũmũteithia ihinda iraihu. Wandirikania rĩrĩ tu application mũndũ akoragwo natuo thimũ-inĩ. Ũgakomba gaka na gaka, rĩu twerĩ wĩna thirĩ, rĩu ũgacoka harĩa ha M-Shwari, ũgakomba ho nĩgetha ũrĩhe gaka na Ũrĩhe gaka. Gaka na gaka. Rĩu hau nĩho bũrũri ũrĩ gwa Nĩho kahinda bũrũri gaka. nĩma. Aya na kamũhano kega mũno makĩria. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, William Ruto eke ũguo ĩ, kana ahorere ethe mbeca na njĩra ĩngĩ oke arĩhe thirĩ ũyũ na ũhoro ũyũ ũgĩthire, na atũrute gwa CRB, tondũ bũrũri wa Kenya rĩu harĩa tũrete rĩ. Kĩu tũcokerio nĩ mwĩroreri. Ĩĩ, twatiga gũikio rĩrĩ CRB. Ũhoro ũcio wĩ karatathi-inĩ ka 7, na wahũgũkĩra ningĩ karatathi ga 6 rĩ, mũthuri ũyũ gwĩtwo William Ruto rĩ, mũthenya wa ira president witũ wa gatano rĩ, nĩ arekire ũndũ wa ũngĩekĩtwo mĩaka 3 mĩthiru, na andũ aya nĩ marĩ atandatũ, majaji atandatũ, arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo registrar. Koguo andũ othe a matũrane nĩ andũ 7 mathurĩtwo nĩ JSC, kamĩtĩ ya mwanya ya rũhonge rwa igoti, na marĩkia kũ appointwo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩrega kũmahĩtũkia. Marĩ kĩndũ 41 na akĩhĩtũkia 34, akĩrega kũhĩtũkia acio angĩ atandatũ. Magĩeterera. Makorwo metereire ihinda rĩu. Nĩguo. Na ndĩrona mũthenya wa ira, one day after, rungu rwa mathaa 24 kũhĩtithio gwake, nĩ marakorirwo tayari mahĩtũkĩtio. Ngwĩciria nĩ ũhoro mwega ũcio, na majaji acio no ngĩrora mbica ĩyo rĩ, nĩ ũkuona nĩ andũ makengete Nĩ andũ mũno akenu. makĩria. Nĩ hamwe na mũthuri wĩtagwo Judge Joel Ngũgĩ, Weldon Korir, George Odunga na mũndũ ũgwĩtwo Agri Muchelule. Na othe nĩ ũkĩona makĩnominĩtwo, acio ana makĩnominĩtwo kũrĩa kũ thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia macira riko, nĩrĩo Court of Appeal. Mũndũ ũgwĩtwo Evans Makori na na Judith Judith Omange. Omange, acio marĩ kũrĩa kwa Environment and Na Land mĩgũnda. Court. Acio kũu nĩ ũkĩona na mũndũ ũgwĩtwo Maraga nĩ atindĩkĩrĩirie ũndũ ũyũ mũno makĩria, no mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, matũ make rĩ, amekĩrĩte mbamba, ndaiguire. No itũmi ciake rĩ, nĩcio ũraiguire he kĩndũ marĩaga makĩrĩa muma rĩ, nĩ moyaga oath of office ya secrecy. He maũndũ aheirwo nĩ NIS, National Intelligence Service, na akĩrega kuga gĩtũmi gĩake Ndangĩmaugĩra kũmathura. Mũingĩ-inĩ. No William Ruto rĩ, araugire rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo igoti rĩ, nĩ rĩbatiĩ kũheo wĩyathi, na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, araugire judiciary ndarĩ mĩingagĩrĩra, ĩgũkorwo ĩrũgamĩtie ũguo. Independent. Independent. Ũgwĩciria nĩ kaũndũ kahana atĩa? Nĩ kega. Kĩega mũno mũno makĩria gũkorwo rĩu igoti rĩrĩkorwo rĩgĩtuĩra matua mao nĩ independent, na rĩu kuona ona nĩ kuongererwo majaji maya, na nĩ arakiugire kinyagia ũhoro wĩgiĩ magoti thĩinĩ wa kaunti iria itarĩ nacio, the court of magistrates nacio ciothe, nĩ kuga macinda marĩa marĩu makĩrĩ kuo, pending cases, nĩ cibatiĩ rĩu gũkorwo igĩkĩhĩkwo. Ihoto cia andũ nĩ ihotometio mũno kũrĩa magoti-inĩ. Koguo ũguo nĩ kuga twĩna rĩrĩgĩrĩra atĩ angĩkorwo nĩ ta mũndũ, ta rũgano ndona haha rwa mũirĩtu ũrakorirwo akĩũragwo, kwa mũhiano macira ta macio twanamona, maũndũ ta ma KEMSA twanamona, nĩ kwĩragĩrĩrwo maũndũ manene, ũkona macira mau nĩ megucia mũno. Koguo ithuĩ merĩgĩrĩra maitũ nĩ atĩ rĩu maũndũ maya nĩ magũkorwo magĩkĩka na ihenya. Yes. Tũthiĩ harĩ rũgano rũu wagweta, nĩ rũgano rwahutia mũno naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rwĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Ũtwĩre nĩkĩ kĩrathire na mbere. Nguona mũirĩtu mũthaka na mũirĩtu mũnyinyi wa mĩaka 22 ahũrĩtwo mbica haha. Oh yes, mũirĩtu ũretwo Lucy Ng'endo. She's only 22 years old. Na ti rũgano rwa mbere, nĩ maũndũ mekĩkaga mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngarigwo gũgakinya rĩ kĩhonia kĩa maũndũ ta maya makorwo magĩkĩka. Araikaraga kũrĩa Ũthĩrũ na arakorirwo oragĩtwo September 7, nĩ kuga last week Wednesday, nĩrĩo mwĩrĩ wake wakorirwo ũragĩtwo nyũmba-inĩ, na gwakĩrĩkana ona mũmũragire aiya gũkorwo rĩngĩ ona nĩ mũndũ mweine, tondũ nĩwe wamũhingũrĩire nyũmba, na ũgakĩona nĩ augire mbu, no aikari a itũũra rĩu magĩciria mbu ĩyo ĩrauma o within, o ũrĩa mũndũ akĩiguaga gwakayũrũrũkwo. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ arakorirwo oragĩtwo na akahumbĩrwo na mũgeka. Na ũhoro ũngĩ ũkĩndakaragia mũno makĩria na mũno makĩria gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nairobi rĩ, wĩiyagwo andũ makwĩroreire ũguo na maitho, magũkũrĩire maitho matekuga ũndũ ona atĩa, tondũ nĩ waigua ũcio mũndũ nĩ aigua rĩrĩ, mwene mũirĩtu ũrauga mbu, ona ndekuma nja, nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Theru, kaunti ya Kiambu. Mũkĩigua mbu mũkiuga ũcio anga nĩ mũrĩu, mũkiuga mũtikũmũthikĩrĩria. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria wũiguĩte rũkayo rwa mũndũ na ndume. Ũndũ ũngĩ ona ũrandakaria makĩria nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno araikara ndĩrarĩ na CCTV. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, maabitha a borithi nĩ marauga nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria, ĩ hihi rĩ, kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ gĩkuonekana? Nĩ haritũ mũno haha rĩu, tondũ hatikĩrĩ na njĩra, nĩ marageria gũkorwo magĩcaria data kũhĩtũkĩra thimũ yake, no ũgakĩona kũrĩ o mĩkora ona kũrĩ yakĩũhĩgire mũno mbere ya maũndũ ta maya, ũgakorwo na mangĩkĩrora data nĩ hahũthũ akorwo ndanakorwo aranĩria na mũirĩtu ũyũ mbere ya gũtabania gĩko ta gĩkĩ. Kĩrĩa tũngiuga nĩ harĩ bata andũ makorwo makĩhũga, and especially ndirenda gũkuruhania gĩkuũ gĩkĩ na maũndũ mamwe mekĩkaga thĩinĩ wa campuses kana colleges citũ, no ũkona mũirĩtu ũyũ arakirie gũkũ akĩ graduate. Ũndũ wa kĩeha mũno, nyina ndakoragwo bũrũri-inĩ, arĩ kũrĩa mwena wa Britain. Nĩ ũndũ wanahanĩka kinya hau kabere, nĩ ũkũririkana imwana imwe, na njuge sorry mũno, tondũ kanda ĩmwe twathomaga nayo ĩtagwo Fred primary, na nĩ yoragĩirwo harĩ gĩkuũ kĩu kĩa njamba icio cioragirwo. Nyina nake arĩ o kũrĩa bũrũri wa USA, arĩa moragirwo marĩ brothers. Ũkona nĩ maũndũ rĩmwe ciana ici nĩ cikuagwo ta mĩkora, ikahĩtanio, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ oragwo nĩ mistaken identity. No gũkĩrĩ o nao ningĩ mekuruhanagia rĩngĩ na maũndũ matarĩ mega. Ũgakora rĩngĩ nĩ ũradate mũndũ, niĩ nĩ ndanyitana na Kamau wa Gĩthĩnji, na ndirenda kũmenya Kamau wa Gĩthĩnji ekaga atĩa, as long as niĩ nĩ arathondeka ndwara, nĩ arandora njuĩrĩ yakwa, umeniwe, yani umeni We wĩ chonjo. Umeniweka ka class kenye nitafurahia. Rĩu ũgakora kwĩna reckless nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩa wa campus. Nĩ njũĩ ndereti ĩyo nĩ tũkũhutia na ũrikĩru mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mũtarani mwega mũno wĩtagwo Monica Karonji, nĩ mũtarani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, koguo nĩ tũkũrika maũndũ-inĩ maya. No wega kuga ũguo, Kamau, tondũ wanakora rĩngĩ kinyagia ndagĩire na ndũgũ na Kamau, ke ngũhũthĩre o we, no korwo wĩ mũkora mũnene mũno Nairobi, ĩĩ, ona ndiũĩ ũhũthagĩra kinya mĩcinga. Koguo ũgakora kwĩna maũndũ na rĩrĩa rĩngĩ ngakinya kũmenya thiri ĩrĩa wĩkaga we, hau nĩho rĩngĩ ũkenda kũnina, tondũ na inyuĩ rĩu nĩ ũgĩkoraga gangs nyingĩ thĩinĩ wa Nairobi nĩ iria ikoretwo cianyua muma. Ĩĩ, atĩ ũngĩkamenyeka nĩkĩ nĩ ũgaset kĩ group na maũndũ macio mothe. Koguo no wega mwana rĩrĩa athiĩ thukuru akorwo akĩmenya, no ndirauga ndirenda gũkuruhania ũndũ ũcio na ũyũ. No ũkore ũyũ rĩu nĩ mũndũ rĩngĩ ũragĩtabanirie ngero ĩno rĩngĩ na itũmi ciake. Ĩĩ, no tũgakĩhe family ĩno pole. Na rũgano rũu watũhe rwa Fred rĩ, ndaigua tũrahanana nginya na mũirĩtu ũyũ, tondũ ona mumu wao mũndũ gwĩtwo Esther Waitathũ rĩ, onake aikaraga kũrĩa UK, United Kingdom. Koguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria. Nĩ ũhoro wa kĩeha. Na karatathi-inĩ kau ga kerĩ nako rĩ, no ndona ũhoro ũngĩ wĩgamainie na kĩhiko. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ihiko cia andũ kũhikia, ũkahikia mũndũ wa kabira ĩngĩ rĩ, kũroneka ta kabira ici citũ cigũthiĩ ciũre. Gĩkũyũ rĩ, rĩu nĩ gĩgũthiĩ kĩũrĩre kĩmbaruhia, taguo nĩguo maũndũ marakĩoneka ta megũthiĩ na mbere. Intermarriages. Intermarriages nĩ irateithia rĩrĩ, ũhoro wa native languages cikorwo cikĩũrĩra. Ĩ no ti wega. No ti wega, Rũthiomi ona rũrũ ndikuona ndingĩenda nĩ wega. rwakwa rũhuke. Ĩ gakũyũ gaka nĩ ndakarĩmĩra we. Kwaria gũkinya gũtobora kwaria gĩkũyũ rĩ, ti ũndũ mũhũthũ na nĩ ũrakora kinyagia ciana ũgĩciarĩria gĩkũyũ nĩ irekũigua no itingĩhota gũcokia. Nĩguo. That is the generation harĩa tũkinyĩte. Hĩndĩ itũ ithuĩ nĩ twaragĩrio na ũkahota kwaria. No generation ũrĩa ĩroka rĩu ĩcenjetie nĩ mwana ũcio nĩ araigua ũrĩa ũrauga no ndangĩaria. Nĩguo. Na rĩu nĩ hokĩte ĩngĩ ya harĩa rĩu thĩ biũ ndaraigua. Koguo Koguo ũguo ũrauga nĩ ma, ũgakora rĩngĩ rũrĩrĩ na rũthiomi rwaiya gũkorwo rũkĩhuka na to gĩkũyũ nĩ kinyagia tribes ingĩ nĩ ũndũ wa intermarriages kana Nĩguo. ndũgũ ici cia kuma kabira citiganĩte. Ĩni. Nĩ hega mũno makĩria tondũ ona gacista gakwa rĩ, tũ Esther nĩ tũnjiguaga tũgĩtwo Hadassah. Ĩ nĩtuo. No nako rĩu rĩ, ingĩkahũrĩra ĩbindaga ng'ang'ane mũno kwaria gĩthweri na rĩmwe ngaikia gĩthũngũ tondũ gĩkĩ gĩa CBC rĩ, anga nĩ kĩrehire warĩ mwarĩ na nĩ wakĩiguire task force nĩ ĩgũthondekwo nĩ William Ruto maũndũ magĩrĩre. Tũthiĩ rĩrĩ karatathi ga gatano. Yes, page Karatathi 5. Page 5 rĩ, ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩ, Yes. nĩ ũhoro wa ambunge. Ambunge rĩu marorete gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo retreat na nĩ mĩahũ yerĩ, o Yes. mũndũ o andũ marathiĩ mwena wao. Ĩĩ. Andũ metagwo Azimio rĩ, megũthiĩ kũrĩa Athi Resort kaunti-inĩ ya Machakos. Yes. Nao andũ metagwo Kenya Kwanza rĩ, Na Vasha. mekũrora kũrĩa Vasha. Vasha. Ĩĩ. Naivasha. Mũthenya wa rũciũ, Anga nĩo marona. mũthenya wa rũciũ na wa Jumamothi. Ĩĩ. Marathiĩ gwĩka atĩa? Ti ikeno. Ĩĩ aya ti ikeno mathiĩ, mathiĩ gũbanga maũndũ, Yes. matigĩrĩre atĩ kamĩtĩ ici irathondekwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri rĩ, The special committee. ĩĩ nĩ ciagĩrĩra mũno makĩria na ndona kwĩna andũ marenda iturwa ici Yes. ta mũthuri wĩtagwo John Mbadi rĩ, nĩ arenda gĩturwa gĩkĩ na hena mũthuri wĩtagwo Opiyo Ndai Oh, yes. ona wa kũrĩa Unguja na mũthuri wĩtagwo Junet Mohamed na he kaũndũ ũkũnjĩraga no nĩtũkamũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti Ya ya The The Standard no ta tũhutĩrie nĩkĩ kĩũru na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed ndaigua ta kwĩna ũhoro. Ĩyo yakwa ndiuma personal, yuma ngathĩti. Nĩguo. Junet Mohamed rĩ, Ĩĩ. kaĩ arakĩendeka mwena ũrĩa. Aya marathiĩ Machakos, auga mbarĩ ĩyo ĩrathiĩ Machakos, Ĩĩ, mbarĩ marathiĩ ĩno ĩngĩ Machakos. ĩrathiĩ Naivasha. Ĩĩ. Junet Mohamed ndarenda kũiguĩka. No no ũrĩa akirĩte, ona ndĩrageragia gũthiĩ page-inĩ yake ya Facebook, ngĩone nĩ maũndũ marĩkũ augĩte recently. Ndĩrakora erĩga kwaria mbere ya gĩthurano. Na Junet Mohamed thĩna ũrĩa enaguo nĩ tondũ nĩ arekũĩrwo nĩ andũ a kuma mwena ũcio kana arĩa makĩrĩ mwena wa Azimio la Umoja arĩa marahũragĩra campaign Raila Odinga. Rĩu marauga atĩ Junet Mohamed nĩwe namba ĩmwe reason ya gũkorwo mũthuri ũyũ ndanahĩtũka. Rĩu rĩ, marauga nĩ amũhenirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Junet ona kĩrĩa ararakaririe atongoria aya rĩ, nĩwe wakoragwo MC. Nĩ MC. Na rĩu MC rĩ, akwĩraga atĩ warie ndagĩka igĩrĩ. Ndagĩka igĩrĩ. Ũtarĩtie sekondi 30 rĩ, agoka thutha waku agakũhutahutia. Agakũhutia. Agagwĩtia ka microphone. Na thĩna wake ndũrambirie ũmũthĩ kana ira, tondũ ngathĩti ici nĩ njũĩ ũhoro ũyũ mũno makĩria ũkoragwo ũgĩkĩhanĩka mũthenya wa ira igagĩcabithio na nĩgetha igakorwo igĩtũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ndĩrona thĩna wake nĩ kinyagia hau kabere gũkorwo nĩ ũririkanaga agĩkũĩrwo no andũ a kuma Azimio atĩ nĩ arĩte kĩgĩna kĩa Azimio la Umoja Nĩguo. na agĩteterwo mũno nĩ Raila Odinga akiuga ca ndarĩte kĩgĩna, koguo kona aikĩtio rĩu mũico biũ. Ĩĩ rungu Na rwa rĩrĩ rwa metha na ti kũgũcipũ aragũcipũ na ti agĩthiĩte kũ. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ ũgũgĩtwo Joho nake nĩ makirĩte, no Joho Nĩguo. nĩ njĩrĩga kuona akĩaria agĩ congratulate ũrĩa ũgĩkĩrĩga gũkorwo akĩhĩtũka kũrĩa mwena wa Mombatha na marehĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ, macio nĩ tũkũhutia. Nĩguo. No ũgakĩona o ũguo wakorwo ũkiuga karatathi gaka ga gatano ngathĩti ya The Daily Nation harĩa atongoria ũngĩ ta mũmbunge wakorwo akĩrutĩra wĩra mũno mwena wa Kenya Kwanza ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa Nĩguo. nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu, mũmbunge wanacagũrwo maita we oro maingĩ, Nĩguo. ũcio nake arenda gĩtĩ kĩa majority Ĩĩ. leader thĩinĩ wa mbunge. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩo makĩrĩ na arĩa aingĩ kũrĩa mbunge-inĩ. Nĩ hega mũno makĩria. Yes. Ona ndona mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Silvana Sosoro Oh, yes. onake arenda gĩturwa kĩa majority whip. Na nĩ tũkũmuona mwena ũcio ũngĩ wa karatathi ga kana ngwĩre haha nako nĩ harakĩoneka ta hena ngucanio ĩho. Wathiĩ kũrĩa kwa ODM rĩ, Yes, mũndũ yes. ũgwĩtwo Ledama Olekina rĩ, nake arenda gĩturwa gĩa majority, minority whip kũrĩa gwa Senate. Ũyũ anga nĩ arĩa mahũraga Ũrĩkũ? mĩcarica mũno. Njamba ĩho ĩkĩraga macuka ma Maathai. Nĩ no Nĩ njĩrĩga kũmĩona nĩ senator. kũrĩa Bomas of Kenya. Ĩĩ, ũndathakaga. Nĩ ũcio kana nĩ ũngĩ? Nĩ ũcio ti ũngĩ. Na hena mũthuri ũretwo rĩrĩ, senator wa kũrĩa Isiolo athurirwo na kĩama kĩa Jubilee, onake nĩ arenda gĩturwa kĩa minority leader kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, mena mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Homa Bay kana senator wa kũrĩa Homa Bay, mũthuri wĩtagwo Moses Kajwang' arenda akorwo akĩrĩ deputy Wa mũtumia ũcio wĩtagwo Fatuma Dulo. Ũguo ũguo nĩguo mebangĩte. No macemania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa. Na nĩ ũkĩona hena gakamĩtĩ kangĩ gagĩkoragwo gakĩũmbwo. Kamĩtĩ ĩno nĩ ya mwanya mũno makĩria, ĩgĩtagwo Parliamentary Service Commission, PSC, na ĩgĩtongoragio nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri, na ĩkoragwo ĩkĩrĩ na andũ 10, na andũ aya 10 rĩ, erĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo either matithurĩtwo, nĩ andũ a gũthukio. Koguo nĩ gĩturwa kĩragĩkorwo gĩgĩtindĩkanĩrwo mũno makĩria ningĩ nĩ andũ arĩa matagĩthurĩtwo na kĩama o gĩothe. Na rĩu kĩũria kĩnene ona kĩrĩa ndĩreyũria rĩ, Azimio rĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa koramu ĩyo ya mũthia mũthoni rĩ, nĩ ũkuona Azimio nĩyo yarĩ na andũ aingĩ magĩthurwo, no thutha wa gũthiĩ kũrĩa mbunge andũ arĩa magĩthamathamĩte rĩ, rĩu wa allegiance ĩthamĩte ĩgathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kenya Kwanza, na rĩu gũgakĩoneka andũ a Kenya Kwanza mena andũ 179, na andũ aya a Azimio nĩ andũ 170. Nĩ gũkĩonania hihi majority rĩu nĩ mwena ũrĩa wa Kenya Kwanza. Nĩ ũkũririkana ũkiuga ũhoro wĩgiĩ William Ruto nĩ kũgeria rĩmwe na kũhĩtũkia. Nĩguo. Mathabu marĩa akoragwo akĩhũra mbere rĩngĩ, andũ mageragia gũkorwo makĩona nũ ũgũcagũrwo gĩtĩ gĩkĩ, no ngĩona we na rĩngĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ makoretwo mahũra mathabu makona mbunge Azimio nĩo marĩ kũringana na gũcagũrwo nĩo mena andũ aingĩ. Na harĩa mambĩrĩirie immediately, ona cira wake ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa igoti, akoragwo akĩhĩtana na gũtigĩrĩra andũ arĩa maraingĩrire kuma mwena ũrĩa nĩ maingĩra mwena wa Kenya Kwanza, nĩ ũndũ rĩu wa matua ta maya ma gũkorwo magĩtuithanio. Ũkona nĩo maingĩririe mbunge aingĩ, no rĩu gwa kahinda gaka nĩ ũndũ wa mĩthamĩre ĩyo, ona ũkĩrora kinya mũcagũrĩre wa speaker, kũrarĩ mũndũ ta Wetangula na ũrĩa marakĩng'ethanagĩra nake agwĩtwo Marende. Marende. Ũgakĩona ona kinyagia mũcagũrĩre ũcio nĩ matua matuithagio kũringana na namba ya ũingĩ wa andũ arĩa makĩrĩ mwahũ wa tofauti thĩinĩ wa mbunge, na ũgakĩona macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marorire mbere mũno kabere hau. Na tũkĩaragĩria andũ acio a gũthama rĩ, na kũrĩa gwa Senate nĩ ũkũririkana rĩu nĩo mena aingĩ, Kenya Kwanza mena 36 na angĩ mena 30. Na karatathi kau gaka na nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria, tondũ he mũndũ wĩtagwo Jack Languma, hena ũngĩ wĩtagwo James Ongoya ararĩ gavana wa kũrĩa Gĩthii, Nicholas Gumbo, mũndũ ũgwĩtwo Janet Ongela, Silvana Sosoro, ũcio no igua he gĩtĩ akwendaga, na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Owalo. Aya othe mathamĩire thĩinĩ wa Kenya Kwanza, na othe nĩ marenda gĩturwa. Rĩu kũgayania keki ĩno rĩ, kũrakĩoneka ta hegũkorwo hakĩrĩ haritũ mũno makĩria kwĩ mũthuri wĩtagwo William Ruto. Tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga kanana, Nyarari. Karatathi-inĩ ga kanana rĩ, hau ndona COG kana COG. Ĩno nĩ chair wa rĩrĩ, wa kanjũ ya magavana. Wa kanjũ ya magavana. Ta tũthomere marĩtwa ma andũ acio atatũ matigarĩte. Ndĩrona mũthuri wĩtagwo Ole Lenku, anakorwo arĩ minister hau kabere o hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta, na ngakĩona Anne Waigũrũ arĩ o minister arĩ hĩndĩ ya devolution, Abdullahi Mohamed, no aya rĩu othe gwa kahinda gaka ti ma ministers, nĩ ma governors. Ole Lenku ndĩrona tarĩ wa kũrĩa Kajiado. Abdullahi Ahmed nĩ wa kũrĩa Wajir, nake Anne Waigũrũ rĩ, nĩ wa kũrĩa Kirinyaga. Nĩ wa Kirinyaga. Andũ aya othe marenda gĩturwa gĩkĩ kĩa kũrũgamĩrĩra magavana, na rĩu marakĩoneka tarĩ o atatũ magĩtigarĩte. No ũyũ ũgwĩtwo Joseph Ole Lenku rĩ, nĩ ararehe kandi ĩngĩ akau mena mũndũ ũgwĩtwo Abdullahi Ahmed, makauga o nĩo mabatiĩ mũno makĩria tondũ maumĩte mwena ũrĩa wa kũrĩithia. Ĩĩ, tondũ kũrĩa kũngĩ ũngĩkĩrora rĩ, gũkoragwo gũkĩrĩ kwa ũrĩmi, gũkoragwo gwa kwendia iria na maũndũ ta macio, tondũ gĩturwa gĩkĩ rĩ, kĩana gĩkoragwo gĩkĩrĩ na andũ matiganĩte, ta mũndũ ũgwĩtwo Wambora nĩ agĩikarĩire ihinda iraya mũno makĩria. Wa kũrĩa Embu. Ĩĩ, wa kũrĩa Embu, na gavana Munya hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana, arĩ gavana wa mbere kũrĩa kwao Meru, onake anaikarĩra gĩturwa kĩu, na ũrĩa ũrakĩrigĩrĩirie mũno na gĩturwa gĩkĩ rĩ, nĩ gavana wa kũrĩa Kakamega, ũrĩa ũrakĩrĩkirie kwehera thĩinĩ wa wathani wake, Wycliffe Oparanya. Rĩu kũrakĩoneka marĩtwa maya matatũ rĩ, nĩmo makĩroretwo igũrũ. Ani witũ wa igũrũ rĩ, ndiũĩ kana nĩ egũkĩingĩria mũtwe, kana rĩu aya a kuma kũrĩa mwena wa kũrĩithia rĩ, nĩ megũkorwo magĩkĩiguĩrwo. Ũrenda tũigĩrĩre sure bet haha? Haha rĩu no tũbetire tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana. Ndĩreciria Ole Lenku kana Abdullahi Mohamed makĩrĩ ona kanya, nĩ tondũ ndireciragia ona niĩ nĩ maroraga ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũkĩrĩmaga na rũrĩrĩ rũrũ rwa kũrĩithia, pastoralist, na ngagĩciria rĩngĩ mangĩthiĩ na matua mau kwaria gũkorwo Aya nĩ erĩ nĩ magũgĩkorwo magĩcagũrwo. But still kũngĩthiĩ na ũhoro wa gender, hatirĩ hakorwo na mũtumia ũikarĩire kanjũ ĩno kana gĩtĩ gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Koguo ũguo no kuga probably nĩ kũrĩ o kĩrĩa magũgĩkorwo makĩrora, no ithuĩ twĩcemba rĩu nĩ hĩndĩ kamĩtĩ icio cireyarĩra. Yes. Aya, tũthiĩ rĩrĩ, he rũgano rwĩ karatathi ga 10 hau, tũtikũrũgama mũno. No nĩ mũthuri wĩtagwo Dangote. Ũyũ nĩ gĩtonga kĩnene mũno makĩria, nĩ billionaire kuma kũrĩa Nigeria, etagwo Aliko Dangote. Nĩ aracerete gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũkorwo agĩkĩigĩrĩra. Kũrakĩoneka rĩu itonga rĩ na itanga nĩ ciambĩte gũcera nĩ bũrũri wa ciambĩtie Kenya. Gũcera. Dangote kũrĩ hingo arĩ ranked, ndiũĩ kana nowe ranked still. Ĩĩ, ona thaa ici nĩ The mũndũ wĩ richest mbeca in Africa. mũno mũno. Hey, Ndarĩ aracenjia. Nĩ mambia gũitĩka gũkũ. Manjia gũitĩka Kenya. Nĩ ũkĩona mena mũndũ ũrenda gĩturwa kĩa rĩrĩ, majority leader kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Kĩmani wa Ichung'wa. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Ichung'wa wa kũrĩa Kikuyu. Mangĩtũgũithĩria mũtu Dangote. Ĩĩ, no hagĩre. Dangote angiuga mũtu ũkĩgwe rĩ, hatingĩgĩkorwo na thĩna. Nĩ hega mũno makĩria. Tũthiĩ karatathi rĩrĩ ga 12, he nyarari hau ĩtagwo Diana Chepkemoi. Ũyũ nĩ erĩgĩte gũkorwo agĩkĩrutwo kũrĩa Saudi Arabia, akĩrehwo gũkũ bũrũri thutha wa kĩgirĩko kĩnene mũno makĩria. Nĩ arĩirie rũgano rwake. Ĩĩ, nĩ rũgano rũritũ mũno makĩria na rwa kĩeha. Mũndũ nĩ arĩ othe arũthome page 12. Nĩgetha rĩrĩ ũhoro andũ arĩa mathiaga nĩ gũkĩrĩ o thĩna to mathiaga gwetha greener pastures. No nĩ harĩ bata andũ mamenye mathĩna marĩa makoragwo ho. Ĩyo nĩ tũrĩmĩarĩrĩria haha nawe, Kamau. Nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno mũno makĩria, yes. Tũthiĩ karatathi ga 18, nĩho gatuni ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation karĩ. Nguona kandĩkĩtwo vacancy. Vacancy ĩno rĩ, nabathi ya wĩra wa wĩra ũrĩkũ ũyũ ũretherwo mũndũ? Nĩ opposition leader of official opposition. Na kũrerwo atĩrĩrĩ, proponent of handshake need not to apply, atĩ mũndũ ũrenda ngeithi rĩ cia gĩcĩcĩng'a rĩ, ti kwa William Ruto, gũkũ nĩ twarega, tũrenda mũndũ ũkũrũgama opposition atũteithĩrĩrie. Na gĩturwa gĩkĩ rĩ, ũkĩona nĩ kĩmenyithia kĩmandĩkĩtwo hau rĩ, mũndũ ũyũ ũraikarire gĩtĩ kĩu amũrĩkĩtwo na microscope. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩgeragia kũnyihia kanyamũ karĩa kanini ĩgakanenehia. Nĩ kuga gĩtĩ gĩkĩ gũtiramenyeka haswa nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩgĩikarĩra. Tondũ rĩu kũrakĩoneka mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga, ũrĩa ũkorirwo aikarĩire gĩtĩ kĩu gwa kahinda karaihu, wa mbere nĩ arakorirwo akĩehera tamu ĩno ya mũthia na aragĩkorwo akĩhana ta manyitanĩra na thirikari, koguo we harĩ na ũhotekeku ndarĩ ho. Ũgakĩona kũrĩ amwe marauga nĩ magũkorwo marĩ key in the opposition, ta Kalonzo Musyoka nĩ arakorirwo akĩaria mũthenya wa iyo. Koguo microscope ĩno nĩ ya kũmwetha, nĩ gwethwo arethwo. Ndaramenyeka ha. Karatathi ka mũthia rĩ, ndĩrakwĩrĩte nĩ gũkũhe ndeto ĩno ya X ĩno rĩ, tondũ ndamĩona thĩinĩ wa ngathĩti ya The Kũrathire Standard atĩa? rĩ, nĩ ngũka ngũhe twacokereria rĩo tũikĩrie nĩ mwerekeri wakwa. All Ũnyitĩrĩre right. ũguo ngwĩre mũndũ na ex wake rĩ, maũndũ mahanĩte atĩa. Hatirĩ ũndũ Twambe ta tũikĩrie nganja. hanini, twacokereria tũcokerie na ngathĩti ya The Standard, tũkĩmenyaga ex rĩ na kana nĩ arahũrirwo kana no arahũranire makomoni. Tũikĩrie hanini twacokeria, na ũririkane twĩna kĩũria gitũ mũthenya wa mũthĩ. Tũrakũria, William Ruto, president witũ wa gatano wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũgwĩciria nĩ ekũhota kũgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre? Ndũgathiĩ haraya, tũracokeria na ngathĩti ya The Standard. Menya mathaa ma mũthenya na Gĩkũyũ. Thinacara nginya thaa 1, riũa rĩkĩratha, riũa rĩkiuma kana riũa rĩgĩcomoka ngo-inĩ. Thaa 1 nginya thaa 2, riũa rĩaratha kana kĩroko kana rũcinĩ. Thaa 2 nginya thaa 3, itĩka kana ikĩongithia njaũ. Thaa 3 nginya thaa 4, rĩahiũhia ciande kana mbũri ikiumagara kana igĩthiĩ rũru. 4 nginya 5 nĩ mĩaraho ya ciũri. Thaa 5 nginya thaa 6, igĩthiĩ rũĩ. Thaa 6 nginya thaa 7 nĩ mĩaraho, riũa rĩegereka rĩehanda. 7 nginya 8, ikiuma rũĩ. Thaa 8 nginya thaa 9 nĩ mĩarahũko. Thaa 9 nginya thaa 10 nĩ riũa rĩarura kana riũa rĩikia huho. Thaa 10 nginya 11 nĩ mĩrũgia ka. 11 nginya thinacara nĩ makenga arĩithi, mbũri ikĩinũka kana riũa rĩgĩthũa. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn, Guaranteed of a job. A school that offers flexible fees payment plans. School of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 429 839. You can also send us an email through info@kasaranicateringcollege.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana noguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ aya mandiraga na electric fencing items ta razor wire, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya kĩmbo irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank, na no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896, nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosec. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokeria na ngathĩti ya The Standard, na haha nĩho ndagĩkoretwo gũkorwo tukĩmũrĩka ciĩgimanie na X kana nĩ arahũrirwo makomoni kana maũndũ maragĩthire atĩa. No mbere ndaya twambe tũmũrĩke ici ciĩgimainie na maguta. Maguta rĩ, kũratuĩka nĩ mambatĩra, mbombo nĩ hihinye mũno mũno makĩria. Na ici nĩ twahutia kũrĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, na twauga maguta rĩu ma betũrũ nĩ 179, ma kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo dithro nĩ 165, na marĩa ma tawa rĩ nĩ 147, arĩa mahũthagĩra kagwatĩra rĩ onao nĩ kũrakĩoneka rita ĩmwe nĩ rĩkoragwo ĩkĩrĩ nditũ mũno makĩria gũkorwo mũndũ agĩkinyia kũgũra, na nĩ ĩgĩkorwo ĩgĩtũma irio ciambatĩre, kĩndũ gĩtagwo bus fare kana fare yambatĩre. Rĩu mũndũ ũragĩtũmagĩra mũrembo fare haha rĩ, nguona ta hinyĩrĩrio, irio ciĩtagwo manufactured goods onake nĩ ahinyĩrĩrio, na kĩndũ gĩtagwo agriculture onake nĩ Nĩ ahinyĩrĩrio. Oh my God. Maguta anga nĩ mahinyĩrĩrio mũno. He karũgano kangenia mũno makĩria, mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Njĩra njigue. Karatathi ga gatatũ, karatathi ga gatatũ karauga atĩa? Karauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa atumia maheagwo maternity leave ya thikũ 91, ĩkoragwo ĩrĩ mĩeri 3, ona athuri makorwo makĩheo thikũ ta na icio, tondũ cirũgamĩire thikũ 14 Kenya paternity leave ya men. Ithuĩ tũheagwo 14, icio nĩ wiki 2 tu. Ta rĩu niĩ ingĩoha nda nawe wohe o we. Niĩ ndikuoha, mũtumia wakwa ohe. O athuri nĩ kũrigwo ndĩrarigwo leave ĩno maraheo nĩ yake ya thikũ ya nyingĩ. kũrora mũtumia. O njahĩ Ĩĩ, gĩtoe ndarĩ ũkamũhe kĩongithia. Njahĩ karia no nayo Hau ndũkauge ũguo. Ũkarora mwana nĩ kũra moraga. Most of the time mora nĩ kweherera mehereraga, ndiũĩ kana nĩ makũpaga na kĩrĩro kĩrĩa Mũthoni, ũrenda kĩonagwo. kuga thikũ 14 nĩ njega cia kũrora kana gaku wĩ mũthuri? Nĩ njiganu? Ndĩkũrigwo ndĩrarigwo role ĩrĩa mapreaga tondũ ngathĩti Nĩkĩo wonaga rĩrĩ mwana nĩ endire mamu wao mũno, ĩ tondũ maikarĩte nake ge kanini. Na he karũgano ndĩraheagwo nĩ mũndũ, akanjĩra ona kana kangĩciarwo gatarĩ gakinyu rĩ, nĩ kaigagĩrwo gĩthũri-inĩ handũ ha gũtinda gagĩikio incubator-inĩ, gakaigĩrwo gĩthũri-inĩ atĩ ona nĩ hakoragwo hega gũkĩra incubator, gagakĩhumbĩrwo wega either he mamu wao Na angĩkorwo mamu wao nake nĩ akĩhurũkĩte rĩ, baba wao no akorwo agĩka atĩa, akĩruta wĩra ũcio. Hatirĩ, hatikohe hahũthũ. Gakaigĩrĩrwo hau ũguo. Rĩu ona haha ngwĩciria rĩrĩ, onaho nĩ abatiĩ kũheo kahinda karaihu. Nĩ abatiĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ role angĩ play njega mũno mũno mũno, kana o makinya angĩkorwo agĩtacũkĩria harĩ gũkũra kwa mwana ũyũ, na presence yake nĩ ĩramata. No rĩrĩ, ona maheo na thikũ ici 14 rĩ, mũno mũno matikoragwo atĩ mĩciĩ-inĩ. Aca, ti othe, aingĩ na nĩ ihinda makoragwo rĩamwe gũthiĩ mũng'etho. Rekeo njuge tondũ nĩguo ngĩonaga. No nĩ njũĩ kĩndũ ĩno nĩ tũrĩkorwo nayo na ndereti hĩndĩ ĩngĩ. No kĩũria nĩ rĩrĩ, thikũ 14 rĩ, nĩ cikũigana? Ndigwĩciria no cigane. Citingĩigana. Niĩ ona ngoragwo na thĩna na thikũ iria 90 cia atumia. Nyonaga itakũigana, tondũ ndageragia gwĩka mathabu ngarora the most the bũrũri ũrĩa mũno mũno ũhĩmbĩirie leave, maternity leave cia atumia thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ bũrũri wa Germany. Kwanja makũheaga leave mbere. In Germany ũheagwo wiki ta 6 mbere before ũgĩe mwana, na ũkaheo ĩngĩ 8 thutha wa kũgĩa mwana. Na ũrarĩhwo? Paid leave. Nĩ hega. Ũkarĩhwo Ona ithuĩ nĩ hatakũrĩhwo tũheo. ndururu ona ĩmwe. Rĩu ũkarora mabũrũri ta macio nĩ kũrĩ ũndũ mahĩmbĩirie. Ũkĩrora kĩndũ ta Italy, ĩ mabũrũri macio Czech, ĩtagwo Czech Republic na Spain, macio nĩ mamwe ma mabũrũri marĩa na kũrĩ hingo ndanageria rĩngĩ gũkĩaria kaũndũ ta kau. Bũrũri wa Kenya atumia maroragwo tondũ hatikohe hahũthũ. Mũtumia ũyũ nĩ aheo leave ya gũthiĩ agĩe mwana. Kũrĩ new mothers, kũrĩ ũndũ atarerĩgagĩrĩra, kũrĩ maũndũ macenjia, nĩ ũiguaga amwe manyitwo kinya nĩ depression. Oho koguo nĩ kĩũndũ rĩngĩ ũtarerĩgagĩrĩra, ona arĩa marerĩgĩrĩra matarĩ first time mothers, ũkona nĩ ũndũ demanding mũno. Ũgakoma, ũkarara ũtarĩ toro, mwana ũyũ rĩngĩ ndararĩa, nĩ ĩkoragwo ĩ ihinda iritũ mũno. And then after 3 months wĩrĩgĩrĩirwo ũkorwo ũgĩcoka wĩra. Even the attachment yenyewe na kana gaka ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno, tondũ rĩu nĩ mũnyitanĩte, nĩ kana kanini, rĩu ũragatiga rĩngĩ moko-inĩ ma mũirĩtu wa wĩra, ũcoke wĩra. Hakorwo he haritũ. Koguo niĩ ingiuga ona mangĩheanaga ta 6 months atumia mbere ya athuri, rĩngĩ nao athuri makĩongerera kuma wiki Tũtigĩrwo ici 2. Tũtigĩrwo ici ĩ. Ici Mũtigĩrwo ici ici. Ici mĩeri 3, na inyuĩ mũheo 6. Tũheo Hau 6. netĩkĩra. Na kaũndũ kangĩ nĩ Hangĩũka rĩrĩ, wega, yes. rwandĩko, tũtithomaga andũ arĩa mandĩkĩte ngathĩti, no ũyũ wandĩkĩte rĩ, etagwo Kamau Muthoni. Na ndĩ Kamau nawe Muthoni, nĩ hega, nĩ hangenia. Nĩkĩo twaiguithanĩria ũhoro ũcio. Nĩ hararaimu wega mũno makĩria. Na tũcaruti rĩrĩ aciari mũno makĩria, tondũ ona ndiũĩ kana nĩ moĩ ũhoro wa paternity ici, tondũ rĩngĩ ũkoraga mũciari we nĩ wa kũrĩmia na maũndũ macio, rĩngĩ ona thutha wa mweri ũmwe ĩrĩ rĩ, nĩ acokete mũgũnda gũtukũra mbĩri. Nĩma, na nĩ njiguaga ũru mũno rĩngĩ ona andũ mangĩtwarĩria kana arĩa maratwĩthikĩrĩria, and especially women. Maita marĩa maingĩ mohanda marĩ mawĩra-inĩ, unfortunately, ona nĩ kũbutwo mabutagwo, kana rĩngĩ wathiĩ leave rĩ, ũgĩcoka rĩngĩ makona ndũkũdeliver, ĩ ndũgũkorwo na ihinda inene rĩa kũdeliver. Most cases, aingĩ nĩ kũbutwo mabutagwo mawĩra, ũkona nĩ matiganĩirio na nja, ũndũ ũtakĩrĩ mwega. Ngwĩciria ĩno nĩ ndereti rĩrĩ ĩkwenda nginya mũtaaramu. Ndaigua ta hena ũndũ mũritũ Hena mũno, key. Tondũ andũ aingĩ ona ngwĩciria ona matiũĩ nĩ right yao atĩ wĩ wĩra-inĩ tondũ wathiĩ angona ndũcokaga rĩngĩ. Ĩtuaga rĩrĩ, aingĩ a andĩkani, most employers, mamĩtuaga nĩ ta favor. Tũrakũrĩhaga kinya rĩrĩa ũrakĩrĩ mũritũ, we were doing this, mamĩtuaga nĩ favor, nĩ kama nĩ favor maragwĩka, no nĩ kũrĩ rights. Ũkĩrora rĩngĩ harĩ aruti a wĩra kana gakatiba ka aruti a wĩra, it is one of the kĩrĩa consideration atĩ mũndũ ohanda na athiĩ thĩinĩ wa paternity, abatiĩ gũthiĩ paternity leave. Kenya rĩu ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ mĩeri 3, no no gĩthiaga nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo. Na athuri mahetwo ici 14, rĩu nĩho mũrakĩrĩra Tũrenda mũkauga tuongererwo muongererwo. Na atumia onao magitĩrwo. Cia kũhiũhĩria atumia. Cia kũhiũhĩria atumia, na atumia nao rĩ magitĩrwo, tondũ nĩ ũiguaga rĩ ta no ũrie mũrembo ta rĩu, no njũrie Magi mũhũri witũ wa mbica kana Terry the Queen. Ndamũria rĩ, ũkaigua manjĩra, "Mimi nikipata mtoto anga kĩ tondũ ndagũkorwo na time ĩyo ya gũcokia shape ĩrĩa ararĩ nayo, tondũ ningĩ nĩ ahithũkĩrwo, rĩngĩ Hatikona acoke ũhoro wa wĩra shape na haha. maũndũ ta macio Haha mothe. shape rĩu nĩ unasonga na Ũrĩa ũhana nguo rĩ. nĩ ũgekĩra ĩrĩa ĩroka. Gũtirĩ ũhoro anga Shape ĩgoka baby baadaye. fat anga kĩ, maũndũ macio mothe. Baby fat hapa hakuna. Aya, Nĩ ũndũ wa tũthiĩ na very mbere. demanding mũno. Tũrĩ o karatathi kau ga gatatũ rĩ. Ngwĩciria ũhoro ũyũ rĩ, tũkwethera mũthenya tũringe Rĩu topic ya mwanya rĩu mũno. ngwĩrĩire maũndũ maya merĩ. Ngathĩti ya ira rĩ, pull out ya The Daily Nation ĩrarĩ ya health. Ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ P2 babies, ũthiĩ Na ũkĩnotaga. ũmũthĩ nĩ Thursday. Ngwĩciria twarĩkia show rĩ, ũmũthĩ nĩ ngũrĩte gatũma rũcinĩ, koguo wĩ sawa, nĩ ũkũhe rũgano ndũkũinũka. wega. Ngũhe na ngũkũhera mĩtambo-inĩ Ĩĩ. kũhutia oro hanini ũhoro wa the P2 babies, Ehe. arabu nĩ tũkamĩaria rĩu mũno makĩria. Nĩguo. Yes. O karatathi kau ga gatatũ rĩ, hena rũgano rwa kĩeha rwĩ hau. He mũirĩtu ũretwo Pauline Mũrũgi. Pauline Mũrũgi rĩ, Yes. ena mĩaka 30, 25 na Only. wa kũgega, ĩĩ, 25 only. Na wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka gakuĩrĩire kũrĩa Saudi Arabia na gaikarĩte rĩu mweri ũmwe gatarĩ gacoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu bamĩrĩ ĩno rĩ, nĩ ĩrenda acokio gũkũ bũrũri wa Kenya. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria. Kũrĩa Mũno, Saudi mũno, Arabia mũno. rĩ, ngwĩciria andũ aingĩ nĩ marorĩra kuo na njĩra nene mũno makĩria. Gũkoragwo na thĩna mũingĩ, kana nĩ ngwetha mũirĩtu ũngĩ wĩho wĩ hau we arĩtwĩra, tondũ mathĩna marĩa makoragwo kũrĩa nĩ maingĩ mũno. Nĩ ageragia kũndarĩria kinyagia na to unfortunately to it's not only about women. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, anake matiĩyaragia mũno, no ũrocemania na mwanake ũngĩ wageragia kũheana karũgano gake, agĩthiĩ agĩkora nĩ agĩa mwana na mũtumia Mwarabu kũrĩa. Ndiũĩ kana rĩu ngũhe karũgano kana akĩgĩa mwana na Mwarabu. Rĩu ũngĩkorwo situation ta ĩyo, rĩu Kamau, wĩkore wĩna mama Mwarabu, nĩ mwagĩa mwana, most likely nĩ kũragwo ũragagwo kana ũkadipotwo na ndũkona mwana ũcio ever in your life. Koguo ona anake nĩ mageragĩra moritũ maingĩ mũno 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 makĩria, no ũgagĩkora ningĩ namba ya anake arĩa marathiĩ mawĩra na kũu nja ti nyingĩ ta airĩtu. Na ningĩ magakorwo matiĩyaragia, na rĩngĩ matirakuruhana na ndũĩ rĩu nyũmba nĩho andũ mũno maharanaga. So ũgakora most of the guys kũrĩa mathiaga mawĩra ma transport, mawĩra ma soldier, mawĩra tu ma nanja ma field. Rĩu airĩtu nao magagĩkorwo manyũmba-inĩ, no nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ maritũ mũno mũno makĩria, yes. Ngwĩciria nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria. Ndirĩ ndeciria, by the way, ndirĩ ndaigua boy ũyũ wĩna mathĩna ta Matiĩyaragia, macio. Unless Koguo nĩ ũmũkore. gũkira naguo. Akiraga naguo unless ũmũkorerere kana wĩrwo na nĩwĩ Kamau witũ arakĩrĩ kĩrĩa aracokire nĩkĩ, hĩ ndagĩthire ĩguo ĩgakorwo nĩ karũgano. Karũgano ka mũndũ rĩu karaheanwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ndagĩkorire na mama. Nĩ ũhoro mũritũ ũcio. Angwĩciria twetha rĩ, tondũ airĩtu nĩ marĩtie mũno, tũgwetha njamba yũke tũhe rũgano nĩgetha andũ nĩgetha boy child onao tũkamarũmbũyagia. Very true, makorwo na mathĩna tondũ nĩ ũkoraga kinya rĩngĩ onao nĩ makoragwo psychologically affected. Tuge ndĩna mũndũ wangonectire kũu, ngĩthiĩ ndĩ ta mũthoni na nyũmba ĩrĩa ndĩraruta wĩra kwĩna mathĩna, rĩngĩ nĩ ndĩrahũrwo, nĩ ndĩraimwo irio, to macio nĩmo the main challenges macemanagia nao. No tondũ Kamau witũ arĩ o kũu, rĩu ndera Kamau witũ kamũira ũndũ ũyũ ũkinyĩte Kenya, mambagia o kwĩra nao ũrĩa marĩ kũu. Rĩu ngera Kamau witũ, ah, Kamau gũkũ nĩ kũũru ĩ, ndũgĩũke wĩ nyũmba ĩrĩkũ? Rĩu ndaiguire magucanagĩria na mĩkanda, ĩ mũgaikanĩria ĩkoragwo ĩrĩ experience ĩtarĩ njega ona hanini. Nĩguo, kau nĩ kaũndũ kangĩ wanjĩrĩra. Nĩ tũgwetha njamba yũke tũhe rũgano rwa Saudi Arabia. Tũthiĩ Very rĩrĩ true, yes. karatathi ga gatandatũ, tondũ icio cia kana rĩ, twagĩcihutia kũrĩa kwa Daily Nation. Karatathi ga gatandatũ rĩ, nĩ ũhoro wĩgamaine na port nĩ ĩracokeirio wĩyathi wothe kũrĩa Mombasa. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrakĩũrio rĩ, what next for Naivasha thutha wa gũkorwo nĩ maradipoteirwo indo iria kana gĩcukĩro kĩao kĩracokio kũrĩa Mombatha? Nĩ kuga ũtonga rĩu ũyũ mararĩ naguo nĩ weherio Naivasha, wathiĩ kũrĩa Mombatha. Andũ a Mombatha nĩ gũkena marakena. Mũno, mũno. Nao andũ a Naivasha matigwo marĩ na maithori. Nĩkĩ nĩ ũhoro ũrakĩenda kũigananio na mũmbunge wa kũrĩa Naivasha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩhara rĩ, nĩ arerwo a defend andũ a kwao. Nĩ amadefend, to ũkĩrora ta harĩa maĩ mahiũ rĩ, hau nĩho mũno mũno ũrakora matirĩina na macontainer, mĩhang'o yothe nĩ ta ĩrambĩte ĩgacokereria mwena ũcio. No ũkona rĩu investors aingĩ nĩ mara ndũĩ mahanyũkanagia na kaũndũ, ũgakora kinyagia rĩngĩ tuge ona kinyagia endia mĩgũnda, ũgakora hau nĩ handũ ha kwambatĩra o rĩmwe. Ĩ tu maũndũ tu, hardware nĩ ciambia, mĩkawa nĩ yambia, maũndũ macio mothe, and then rĩu investor maigĩrĩire mbeca, mĩhang'o yothe yacokio na Mombatha. Koguo nĩ aikaria Mombatha na investor itũra rĩu kona kũrĩ ona mathĩna. Rĩu Jane Kĩhara arakĩrwo arĩrĩrie mũingĩ wa kũu Naivasha. Naivasha, ĩĩ. Yes. Aya, ici cia Junet rĩ, no ndona e matawa-inĩ na nĩ watwĩra gĩtũmi. Ĩĩ, nĩguo. Cia gũkũ karatathi ka mũgwanja, mũndũ ũgwĩtwo Junet rĩ, wake nĩ mũritũ mũno makĩria. Ici cia maguta tũtiahutia. Nĩ Karatathi kau twahutia ga nacio, kanana nĩ imũrĩkĩtwo, na ona karatathi ga 10 no ciĩgemaine na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Rĩu kũragĩtuĩka nĩ state versus market na kĩndũ gĩtagwo executive appointments, nĩ mũndũ ũkĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno makĩria. Rĩu tũrenda kuona the real Ruto, nĩguo ngathĩti ĩrauga. Tũkũmuona. Ĩĩ, andũ metereire ũguo. Ĩĩ, mũno makĩria mone rĩrĩ Mbica yake. William Ruto rĩu e president rĩ, maũndũ marĩa egũkorwo eka. Ona he mũndũ tũraikarĩte nake thĩ aranjĩra ndona mbica ĩno ĩ bane, ndamũria nĩkĩ mũndũ ũyũ ndĩramenyerete, ndarathomaga handũ, ndarakoragwo na mũndũ thutha, tondũ rĩu thikũ ici aroka he kanyamũ arareherwo nĩ Hussein, na Hussein ngwĩciria nĩ ekũheo gĩturwa kĩnene mũno makĩria. Ya, Kĩhei, ekũheo. Spokesman kana wa State House kana wa thirikari, tondũ ndĩrona aikaranga rĩ, ona ũngĩrora mbica ĩno ahũrĩtwo nayo ena gathimũ hau. Ga tablet ta karĩa Ga-tablet. gaitũ. Na nĩtũkũnengererio ga tablet kau ona ithuĩ tũikare haha ta president, na mũndũ ũgwĩtwo Na Terry the nĩ Queen. ndũgame thutha. Ĩ, na rũgame wĩta aide de camp. Aranjĩra gabica kau rĩ, nĩ arona ge ka mwanya mũno makĩria. Rĩu wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩu nĩ egũthiĩ nginya gũcagũra kĩndũ gĩtagwo cabinet. Nĩ tũkwenda tuone cabinet yake ĩna ũthiũ wa bũrũri, nĩ tondũ rĩmwe cabinet nĩ cicagũragwo na igakorwo irĩ ndukanĩre mũno makĩria, tondũ nĩwariga gũgũikara atĩa. Wacagũra andũ kana wahe andũ cabinet tondũ nĩ magũgwĩkĩire Nĩmagwĩkĩire campaign, campaign. na wakora wĩra ũcio rĩ, Na itĩ icio ti cia teti, tondũ ndonire kũrĩ politician and a leader. Maita marĩa maingĩ rĩu Ruto ihinda rĩu rĩa campaign ahũrĩrwo campaign nĩ politician, no right now in the cabinet kĩrĩa arabatara mũno nĩ leaders, na aya nĩ andũ mũno matahũraga wa bĩbĩ na gũkũ bara. Nĩ mũndũ wa gũikara wabici atue matua marũmu, matua mangĩteithia bũrũri. Ngagĩkĩona the real Ruto, o ta ũrĩa ngathĩti ĩrauga, twĩrĩgĩrĩre gũkorwo tũgĩkĩmuona. Na tũgwetera tuone kana nĩ egũtũhe ũthiũ wa bũrũri. Karatathi ga 12 rĩ, haha tũtikũrũgama mũno, no he kaũndũ kangenia, atĩ kwĩ andũ maikaraga ta andũ a United Kingdom kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karachuonyo, gacagi getagwo Kogweno kũrĩa Homa Bay County. Na nĩ kũndũ nginya president wa mbere wa bũrũri wa Kenya endete gũcera mũno makĩria. Na ũkĩmuona hau mbica yake makĩgeithania na mũndũ gwĩtwo Paul Mboya. Ĩĩ, arĩ cibũ mwena ũcio kana arĩ mũnene wa mwena ũcio. Nĩ gatũra andũ atĩ maikaraga me very civilized. Nĩ karũgano mũndũ agĩenda gũkona rĩ, ge hau karatathi-inĩ Gaka ga nĩ ikũmi na karũgano kerĩ. Gathaka, nĩ kega gaka. Kabica kega mũno. Kũrĩa in Homa Bay gũkorwo kũrĩ na gatũra mena mbica cia atongoria. Koguo nĩ ta karunda ga kũu. Nĩ karunda one nĩ karunda rĩu ga kũu. Nĩ hega mũno makĩria. Tũthiĩ rĩrĩ karatathi ga 14, kũu tũgũkora kĩ? Katuni karĩa keho. Rĩu gaka ũyũ nũ? Mũthuri ũyũ nĩ ũkũmũmenya. Ũyũ etagwo Maraga. Etagwo Maraga, arĩ Chief Justice. Hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩ na arĩ thĩinĩ wa wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũyũ nĩ wateanĩire gĩthurano gĩa 2017, na Uhuru akĩrakara mũno na akiuga na matũkũya atĩrĩrĩ, "We shall revisit." Na auga nĩ we shall revisit rĩ, kaũndũ kamwe konekaga ta revisit yarĩ ho rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa andũ atandatũ gũkorwo atĩ matiahĩtũkirio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ ndaheire nginya bũrũri itũmi ciake kwaga kũmahĩtũkia. Na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, nĩ aramahĩtũkirie mũthenya wa ira, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Maraga rĩ, ena ngathĩti ya ũmũthĩ ĩrauga The Kenya Today, na yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Ruto oversees swearing in of the six judges rejected by former President Uhuru Muigai wa Kenyatta." Agĩcoka hakandĩkĩtwo hau ena tũbairo twake twa 2016 nginya 2022, na arera Uhuru atĩrĩrĩ, "Yes, we did revisit." Kwanza acomoka na State House. Ĩĩ, auma na Ndarenda State House. itherũ. Ĩĩ, ona nĩ ararĩ kuo ira. Ĩĩ, nĩ arokĩte kwĩrorera. Nĩ kaũndũ ka mwanya mũno makĩria, nĩ tũramuonire kũu mũthenya wa ira. Ĩĩ nĩguo. Tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũthia. Ngũhe cia ma ex ũrĩa maratwarana kũrĩa thĩinĩ wa gabira. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Lewandowski, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, Robert. Ĩĩ, Robert Lewandowski. Ndarikano Robert. Ĩĩ, akinya kũrĩa rĩ, aramundirwo mbaũ 2-0. Kũhũrwo? Ĩĩ, arahũrirwo common 2-0. Ndanacokia, ndanahota gũbunga. Nĩ arageragia mũno gũkorwo agĩgĩbunga, Kũrĩ timu ĩrĩa no aumire? ndanabunga. Ĩĩ, kũrĩ timu ĩrĩa aumire ya Oh my Bayern God. Munich, nĩyo ĩrathakĩra Barcelona. No nake mũndũ wĩtagwo Erling Haaland, Na nĩũkũririkana? tũrakĩmũtarire. Ĩĩ, nĩ tũramwĩrire ũrĩa gũthiaga. Twamwĩrire ũkĩng'ethanĩra na your ex, yendaga ũthiĩ wĩhamĩte. Wekĩraga karabarĩ, ũgekĩra mĩkanye. Ndanaigua. Ĩĩ, mũndũ ũraiguire advice yaku rĩ, nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Erling Haaland. Erling Haaland nĩ arabungire, na arabungire timu yake ya tene ĩtagwo Borussia Dortmund ya kũrĩa Jerumani, na marabungire mbaũ 2-1 Manchester City. Koguo ũcio rĩ, ũcio nĩ arakũiguire, Ũcio nĩ na nĩ ũhoro mwega mũno makĩria. Wow. Ĩĩ, nderwo ngũgeithie nĩ rĩrĩ, nĩ nyarari ĩtagwo Njoki Mama Brifa Nĩ ndageithĩka ya kũrĩa mũno. Kikuyu, atĩ nĩ nĩ wagema mũno makĩria. Oh, thank you mũno. Akoragwo Kikuyu gaka nĩ Akoragwo atwĩre. Kikuyu. Ĩĩ, nĩ egũtwĩra nĩ ha. Kana tũrĩgĩcemania rĩrĩ, Kikuyu nĩ harĩ handũ hakoragwo mũkawa, kamũkawa kega getagwo Crave Kitchen. Crave Kitchen. Ndĩrĩkwambatio kũu, ĩĩ. Ĩĩ, no tũthiĩ kuo. Tũthiĩ tũnyue ndubia. Tũmũne mbirũ. Twageithĩka mũno. Aya, nĩ akĩgeithĩke. Na wakĩigua rĩu rĩ, wĩna thirĩ wa ngo-inĩ. Ĩĩ, twacemania rĩ, ũmenye harĩa tũgũcemania no nginya tũkanyua kĩ? Tũkanyua Tũkanyua kahũa. Kahũa. Hatarĩ ũndũ ta nganja. Hau akĩrĩ ho tũgũkinyia rĩrĩ, ngathĩti citũ. Rũcinĩ Angĩkorwo hena rwa mũndũ onake watũma ngeithi rĩ, Nĩguo. hau no tũgũkinyia ngathĩti rũcinĩ. Citingĩaga ngeithi nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ni nderwo ngũgeithie wa mbere nĩ Rachel John, ũyũ nĩ mwonjoria wĩ gatũ mũno mũno makĩria kũrĩa mwena wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ndarigagwo gũtũrũmĩrĩra mũno mũno makĩria ikereka rĩa kũmũrĩka ngathĩti. Ndĩrona icio nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ. Ũngĩhiũka harĩa mwena wa kĩrĩa, tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka 3, arauga so very nice, feeling good to see you guys. Ĩ nauga tũgagĩkĩbanga tũharũrũke Eldoret. Nĩ hega. Ibra nĩ agwĩtĩkĩra? Ndangĩrega. Ndangĩrega. Nĩendete Nĩendete gũcera mũno. thabarĩ. Ona ira nĩ ararĩ gũcera, okire ũmũthĩ. Nĩguo. Haya, Wĩta wa Ngũirĩ onake akauga mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria. Sami wa Hana Ndururumo Mĩrera, nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ. Jeni wa Gĩthũrai onake ndiakĩmuona. Ũrenda thiĩ na mbere kanginyie hau? Ĩĩ, thoma ngĩerĩ. Mary Size arauga ako mitamboni sana, ngeithĩria Kamau mũno mũno Mũthoni na Thũita wa Ngũi ararahũra andũ aingĩ, Joy Shi, Emma Kamũrang'a, James Gakũnjũ, Jesse Shege, andũ aingĩ mũno makĩria. Tũkauga nĩ ngatho wa Kara wa Kĩgumo ga Chocho, asanti sana. Marathimwo mũno makĩria na mathiĩ na mbere kwĩrorera na tũgũkorwo tũgĩgĩkĩrio na hanini. Laikipia, Laikipia rĩ, Laikipia ĩ nĩ Nanyuki? Nĩ Ĩ nĩ kaunti ĩ Nanyuki ĩ kũrĩa ĩ Laikipia. Laikipia. Oh, nĩ ndona andũ kuma Laikipia. Nĩ ngatho. Tũgakena mũno na Jane Wahome, ũcio nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũno twendete. Asanteni sana. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha ũyũ ũgĩcokereria rĩ, marĩa withĩranagia gũithĩrania biũ o ũũ wega, ũmaithĩranie mũno makĩria ũkĩmũrĩka ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri. Na niĩ thutha ũcio ndigũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ maũndũ ma haro ici cirathiĩ na mbere cia kĩhiko, na tũrore ũhoro wĩgiĩ kinya mahũthĩri ma thimũ. Thimũ ĩno nĩ ĩrehaga mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo onaga yakwa hĩndĩ ciothe ĩkorwo na password ĩigana sentence, na yakwa no ndĩronire ĩna fingerprint. Ĩĩ, na ĩna kĩrĩa Na password pattern. Na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ o app rĩ, ĩna ka app lock. Nĩkĩ ũkoragwo Ta kũrĩa ũkĩhitha? kwa WhatsApp rĩ, ndonire rĩngĩ rĩ nĩ ndigaga gathimũ harĩa ngĩũka wĩra, wakora rĩngĩ mũndũ nĩ aingĩrire na arenda kũmenya gũkũ naguo gũthiaga atĩa, maũndũ ta macio. Na nĩkĩ kĩu ũngĩkorwo ũkĩhitha na app, o every application ĩna password, nĩkĩ kĩu? Gwĩkĩte ũguo rĩ, mũndũ no aingĩre WhatsApp yaku atũmĩre mũndũ ta Mũthoni, mũndũ tũheanĩte gĩtĩo, ka message gatareka atĩ no niĩ ngĩũka gũkũ explainĩra rĩ, tondũ namba nĩ yakwa rĩ, ndihota gũkũ O we nĩ explainĩra. kwĩgitĩra? Nĩ No ti kwĩgitĩra. maũndũ marĩa atĩ marĩ thimũ-inĩ yaku? Ĩhĩ. Oh. Ĩĩ, niĩ nĩ kwĩgitĩra. Niĩ rĩ, hatirĩ ũndũ hithaga. Haya, tũgacokia ngatho mũno mwĩroreri wa Wega TV. Ĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩikara niĩ thaa 3, tũgĩikĩria thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokereria, no thaa ici ndagũtiga moko-inĩ mega ma Kamau wa Gĩthĩnji. Ngetwo Mũthoni wa Mbũgũ, tũkiuma na Kamau wa Gĩthĩnji thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.